Ngai ukiruta wira waku Ngai nokerua murango akinyesi amukira ngatho ciakwa Ngai monogo cigũcokerere irindonoge na ndirĩ ndaigua wĩhinya tacio ũkoragwo naguo amukira ngatho ciakwa Ngai monogo cigũcokerere irindonoge na ndirĩ ndaigua wĩhinya tacio ũkoragwo naguo amukira ngatho ciakwa Ngai monogo cigũcokerere irindonoge na ndirĩ ndaigua wĩhinya tacio ũkoragwo naguo amukira ngatho ciakwa Ngai monogo cigũcokerere irindonoge na ndirĩ ndaigua wĩhinya tacio ũkoragwo naguo. Ũngĩenda gũcanjamũrwo na tabarĩra mwaki nyĩmbo iria ng'ũ ona amemerekia arĩa ngũthi a gũkwegeka ikara mĩtambo-inĩ ya Kĩrathimo FM. Kĩrathimo FM, ceceni ya mũndũ oro wothe.
baba andå ithuä tå rä muoyo na tå rä a tå rä ega nä tha tå igå rä ire kä twä muoyo må thä akorwo å rä muoyo na wä na mä hå må nä å rahota kå huya tå rä thibitarä gä å kä re na igå rå tå må inä baba nä tå ine ithuä tå tirä arwaru na tå rä a twagä rä ire kana tå kamwaka nĩguo tå tikarware no nĩ tha tå igå rä ire akorwo å rĩ muoyo na wĩ na mä hå må nĩ å rahota kå huya tå rĩ thibitarä gä å kä re na igå rå tå må inä baba Gũkorwo tũrĩ muoyo ũrĩ marakomire kama tinaraũka ume barabu-inĩ akorwo ũrĩ muoyo na wĩ na mĩhũmũ nĩ ũrahota kũhuya tũrĩ thibitarĩ gĩũkĩre na igũrũ tũmũinĩre baba ithuĩ twĩ matigari ma mũthenya wa mũthĩ gĩkĩrĩ gĩakĩ kĩrore nĩ iba yaku Tekera tuje to muhotani Chehelelia goni nige uhubelili Olili ulia ubagalia meka ino nawe Kuko washata done wanyonilie Wedo wa magegani wa hede shiode Olile dosia kwa ila kore tuigesi liate Neo tehe ilia uthio waku Rekelia moragira haliwe Mashajamo
Beast on deck. DJ Party 254. Now hear this. Now hear this. Tunakungoja David Baba. Nagiza limeja, angaza tukuone. Shida. Wagonjwa wameja, shuka waponye. Nagiza limeja, angaza tukuone. Wagonjwa wameja, shuka waponye. Wacha wajue kwamba upo, Baba upo. Wacha wajue kwamba upo, Baba upo. We upo, we upo, we upo, we upo. Watu wanakuhitaji Bwana, watu wanakungoja, kanisa linakungoja, wanamuziki tunakungoja. Tunataka tuone mwangaza mbele yetu. Kanisa limeja, tunahitaji tuone mwanga. Wagonjwa wameja, wengine wanahitaji uponyaji. Hakuna pesa, hakuna job, wengine wanahitaji wapate kazi. Beast on deck. Tumekuamini DJ Party 254. kwako tegemeo letu, tumelala, akili zetu zote ni kwako Bwana. We upo, tunakujua wewe upo Mungu. Mr. Seed again, alright. I want the beat and it's better paper. Ricky Jones. Which one I can go to? Combination. It's DJ Party 254 from Ken Paramel Entertainment. Tunasifu kwa hao, kwa hao, uko ndani ndo makao. Tunasifu kwa hao, uko ndani ndo makao. Check it. All of a sudden I'm any blessed to nana. All of a sudden I'm any check nana. All of a sudden I'm any bless me, check it, bless me, check it, bless